Kurigana na uria gwaikara ri namba Kenya iri namba 4 thiini wa thi gukorwo makirorera maundu kana tabarira cia kumacanjamura kuria mitambo-ini ya ukinyaniria gicunji kia 73 namba 4 thiini wa thi ya digital content na turugamire gicunji kia 76 turuma ithano na ndora marahuthira internet mari na ukoro wa miaka 16 ona matirikite secondary acha njokere ringi Kenya iri namba 4 thiini wa thi hari kwirorera tabarira cia gucanjamura kuria mitambo-ini ya ukinyaniria na turugamire gicunji kia 76 turuma ithano thiini wa thi kia huthiri a internet kana nenda cia ukinyaniria na andu aria mari kuo mambitie miaka 16 rikugo ithuĩ ni consumption kana ni turahuthira bado toro ni ndĩreciria na guku no kuri andu aingi muno marathondeka mbeca kugerera mitambo ya ukinyaniria maundu macio mothe maratwarana hamwe riu ri njurie content ira muno hihi ni mara analyze the to no nyene kumenya atiriri what kind of content ithuĩ tura consume tondu ni gutikaga wako ni taria makoragwo kurera podcast ini iria cia githomo ri gutithiagwo muno no content iria irarorwo kana irarorwo na njira nene muno ri ni content igie maundu ma micene kana maundu ma juko celebrity gossip riu nicio njiguaga mugita cai haya number 2 ni uhoro wigie technology number 3 kuna uhoro wigie mikire ya nguo withondeka hari maundu mangite gutira ngendera giikaro-ini giki makoretwo na wingi muno wa wiroreri ni matongoretie oro ku mitambo-ini ukinyaniria ici cia guthoma kidogo ni irathi uguo ithiite na thi uguo na maundu maria mangirona mathiite na mbere ni uhoro wigie how to ungienda guthondeka kanyamu ta gaka tutorials tutorials shesheni hakuhe nawe.